Rĩrĩ waki wa demu ya Kĩrĩmĩnu ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kĩrĩmĩnu wĩrĩgĩrĩirwo gũcokerera, mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo endekithĩtie atĩ wĩiguithania wa gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maĩ macio kũgaĩrwo aikari a Gatũndũ wĩkĩrwo kĩrore nĩguo mathĩna marĩa makoretwo kaunti-inĩ iria ingĩ megiĩ maĩ matigatuthũke Gatũndũ. Tũraranĩria na thirikari na president araugire ũhoro mwega mũno, arauga kũrĩa kwĩna damu ona andũ a kũndũ kũu nĩ manyotoke maĩ, kana tiguo mũkwenda? Ĩni tũkanyotoka maĩ magĩcoka gũthiĩ kũrĩa megũthiĩ. Waki wa damu ĩyo wambĩte kũrũgama thutha wa aikari a Gatũndũ kũng'ethanĩra na kambuni ĩrĩa yahetwo kandarathi ya waki ũcio, makiuga atĩ yandĩkanaga na kĩmenyano na gũbuta andũ angĩ na itũmi itarĩ na mũthingi. Mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo nĩongereire na kuga atĩ kwĩna mũbango menaguo ũrĩa ũgũteithĩrĩria aikari a mwena ũyũ kuona maĩ marĩa marĩhũthagĩra ũrĩmi-inĩ. Athi Water nĩ marakomitire, marauga nĩ megũkorwo magĩtũthondekera project maĩ maume na gravity kũrĩa igũrũ, Mheshimiwa Duati, moke tũhe andũ aitũ nĩgetha marĩme tũhote gũ create employment kũhĩtũkĩra ũrĩmi. Wakibe araragia igongona-inĩ rĩa Huduma Mashinani mwena wa Gĩtuamba. Ngĩribotera Inooro TV, Getũ Kate Muthoni.